Njorua ici cia wiyathi macemanĩtie kĩharo-inĩ gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu makĩrunga ciĩgiĩ maũndũ marĩa marenda thirikari ĩmekĩre hamwe na gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro iria matũire metereire. Nĩ tweregereire atĩ nama atĩ nĩ egũtũhingĩria, nĩ egũtuonia mwana ũcio wa mau mena ũruto. Rungu wa mũkoroni wa mũndũ mũiru tutikeheo wiyathi kuma kwĩ mũkoroni wa mũndũ mũiru, tuheo wiyathi wa mũndũ twĩyathe na tuone indo citũ kĩrĩa kĩarwagĩrwo andũ agĩrwo wiyathi na mĩgũnda. Rĩu mĩgũnda nĩyo tũtarĩ tondũ kũrĩa Thũngũri nĩ wakiuga nĩ maneanire kĩndũ kĩnini. Mĩgũnda rĩ nĩyo tũrenda tondũ okorwo nĩ ciana cia mau rĩ ingĩ ikoragwo ina thĩna mũingĩ mũno, ona gĩthomo matiathomire. Rĩu kũrĩ ũguo rĩ tũngĩgĩtũra atĩa twĩna thĩna ona ũngĩkĩra andũ atĩ kwĩna ũhuru andũ nĩ marigagwo nĩ ũrĩkũ. Hamwe na mangĩ marĩa marenda kũhingĩrio nĩ gwĩtĩkĩrio kwandĩka rũgano rwao rwa ũrĩa wĩyathi warũĩrĩirwo na kũria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũingĩrĩra nĩguo kĩrĩro kĩao kĩiguo na gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro ciao nĩ thirikari nĩguo macokerio guoko nĩ wĩra ũrĩa marutire hĩndĩ ya mbara ya wĩyathi wa bũrũri. Tukwenda rũgano ruothe rwa wĩra wa wĩyathi rwandĩkwo nĩ thirikari ya Kenya rũtũre ruonagwo na rũiguagwo nĩ ciana iria i muoyo na iria igoka na iria igoka mahinda iraya mũno tũrĩkĩtie gũkua. Ũcio naguo nĩ ũndũ ũrĩa tũkwenda meke na ithuĩ tũtirĩ tũrathira. Nĩ ũndũ woguo twetwo nĩ tũkũheana rũgano rwega rwa kũhota gwĩkĩra rũgano rũkũiguĩka thĩinĩ wa mabuku ma thirikari. No tũkwenda ciana citũ thĩinĩ wa cukuru thĩinĩ wa curriculum ya thirikari ya Kenya ĩkorwo nĩ ĩbundithagia ũhoro wa freedom struggle. Kũringana na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno Gĩtũ wa Kahengeri akĩendekithia gũkorwo na ũiguithanio wa atongoria thirikari-inĩ nĩguo thirikari ĩrĩa ĩrĩho ĩhote kũruta wĩra, na arĩ na mwĩhoko wa atĩ President William Ruto nĩ arĩcemania na gĩkundi gĩkĩ nĩguo amathikĩrĩrie. Agerie kwĩhinyanĩrĩria na gwĩka maũndũ marĩa mangĩhota gũtũma uchumi na woni wa andũ a bũrũri wa Kenya ũcoke nĩgetha na andũ metĩkĩre kũruta igoti tondũ gũtarĩ igoti tũtirĩ bũrũri ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na atumia aya na athuri matũire metagwo mĩcemanio ya o mwaka gũtarĩrio makinya marĩa matacũkĩtio nĩguo gũkinyĩra kĩhoto kĩao, na rĩu marĩ na mwĩhoko wa atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩkũiguo na matanya mao gũkinyanĩrio. Mũthũngũ ndangĩtwandĩkĩra no atwandĩkĩire rwake rũru. Nĩ ũyũ agĩtaga andũ mau no ti mau ti rĩu nĩ rĩtwa rĩa kũruma andũ tondũ aiguaga andũ makiuga mumu akoiga nĩ mau. Rĩu nĩ wega twĩyandĩkĩre rĩtwa rũgano rwitũ nĩgetha history itũ ĩkorwo atĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya harĩa tũkinyĩte mathĩna marĩa twarĩire mũtitũ ũrĩa gwathirwo nĩ tũkwandĩka na ruoneke na history nĩgetha ĩgakorwo ĩgĩthomwo nĩ ciana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.